Nĩ hĩndĩ ya kĩgomano kĩa nyitite Miario ruhonge rwa mathomo kĩrĩa kĩratabanirio thukuru-inĩ wa mũthingi wa hamwe kaunti-ini ya Narok. Anyitite makĩgeria kwaranĩria nĩguo kuona ũrĩa ruhonge rwa mathomo makĩria cukuru-inĩ cia andũ kĩumbe rũngĩgacĩrithio. Kũringana na Arugamiriri wa cukuru Agnes Lenana, cukuru ici nĩ inyitĩte mbaru mutaratara mweru wa githomo. They may be having challenges because of the provision of the textbooks, but by and by we have received the few books and we are still waiting for more. Lenana nĩ oritie thirikari kwaga gutiganiria thukuru ici harĩ makinya mayo ma kũgacĩrithia mathomo. The laptop program or the tablets. So the private schools were not able to get, and we would ask that also we get an easier way of acquiring the tablets like the public schools. Ona kuri uguo mwandiki mukaru wa ruhonge rwa arutani a ciana irĩ na mawathe James Torome nĩ akaĩte akiuga arutani aya nĩ maranyamarĩka kumbana na ruhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ gũcerithĩria marũa mao marĩa mendekanaga harĩ wĩra wao. Several members have approached our offices for our intervention, so we are calling the PAs and the CAs to look into this matter because it is their right in the bills of right for them to be issued with a certificate of exemption from paying tax, but due to the negligence by the Director Medical Services, the certificates are not being issued. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mbataru wa Mwangi.